Theophilus TV, Murata wa Ngai. Dogo ni makinya matũritwaranaga nawe woka ni mohoro-ini ma uteti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ũkũria nothi wa nambere, ũrĩmi ona gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ ona ningĩ mathako. Nyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Murata Mĩaraho, thĩinĩ wa Murata thaa 1 na Murata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kinyitanagĩra naniĩ Wanjirũ Wainaina na niĩ Mũciri wa Mwangi, oro na niĩ Mũthuri ti Gĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nĩ ngũrehagira tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Wakana ciahada thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũagocwo, wendaga gũtuĩke atĩ nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo, ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kũhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku Mwathani arogocwo, tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane, tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wakana wona ciahada thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩ tũgĩe karĩko. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera
Ngai muthamaki wa thamaki gukorwo twi wira-ini uyu tukigathiriria ritwa riaku itheru. Reke tugathiririe uthamaki waku, tuhunjirie thi ino itari gikindirio. Ni thengio ni gutuhe mwanya na mweke wa gukorwo twi kigongona-ini na tukoiga wi Ngai. Ngai ni thengio ni tondu muthenya wa umuthi wi moko-ini maku. Ni twahoya kugitirwo niwe, ni twahoya kumenyererwo niwe, na ni twahoya witikire tu gutwarana hamwe na ithui. Ngai twakuhoya utuhithe, Ngai twakuhoya we uturaga muoyo, ndukareke tukurikane gatagati-ini ga thu citu, ndukareke tumenyeke gatagati-ini ka andu aria mathiaga makuite gikuo nguo-ini ciao, ndukareke tumenyekane gatagati-ini ka andu aria ageri ngero. Tuhithe ni tondu ni uri hinya, tuhithe ni tondu ni uri hoti. Mwathani ndukareke tuikio moko ni aria mari a thunagogi ya Saitani, na tondu witagwo Ngai twahoya kuhithwo niwe, twahoya kugitirwo niwe, twahoya kumenyererwo niwe. Na tondu ni uri hinya muingi na ni uri hoti munene, Ngai itikira gutwarana hamwe na ithui. Twitikirie gukorwo twi kigongona-ini giki tugithoma kiugo giaku, tukiaria mugambo waku, tugika uria twathite. Ni thengio Ngai ni gutuhotithia kwaga kugwa kigeranio wira-ini waku. Tutiri kigeranio tukugwa. Muthamaki tuteithie tuhote kuhituka igeranio ciothe ciaku, ni tondu witagwo uhoti munene. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, aya makindagiria mahoya-ini ma rucini, aya makindagiria na mageterera nginya mahoya ma hwaini, aya momagiriria ngoro matekwagaga na matekurora mwena wa ruguru kana wa itherero, matekurora mwena wa kianda kana wa muhuro, metagirira muriithi. Na tondu Ngai kigongona kia matu-ini ni umamenyithitie uhoro wa muriithi na ruru rwake, Ngai urote no rwokumio. Ngai kigongona kia matu-ini we wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga. We wi Ngai uikarire giti gia tha, na wi Ngai uikarire giti gia uthingu na gia utheru. Na tondu ni uri uhoti munene, Jehova niguo twerireria. Na ni ta ndungata na ngombe ya wira waku, ni thengio ni tondu wa murigo uria unguithitie, ni thengio ni tondu wa wira waku kiumbe. Ndiri mwagiriru maitho-ini ma andu aya, ona ndiri mwagiriru giti-ini gia uthamaki. Ni ui wonje wa mwiri uyu, ni woi mageca ma mwiri uyu, ni ui uhuthu wa mwiri uyu. No tondu witagwo Ngai, hotithia kwaria mugambo waku uria utarie, hotithia gwika wendi waku Ngai, hotithia muriithi mwega kurithia ngoro na meciria ma andu aya na aria angi ukunengera. Na tondu thino i moko-ini maku, ni ngwirutaniria guthikiriria mugambo waku iguru rigie muhuro uyu wa riua. Ndigũ compromise na aria mari hinya na aria mari igweta. Ndigwitikira ngwataniro ya aria matetikitie ona atia tari icoki rimwe twikiritwo nao. Ndigwitikira kwaga kwaririria uge waku. Ndigwitikira kigongona-ini giki gia Theophilus Church na Theophilus Media Limited kuinamirirwo Ngai ingi. Ndigwitikira. Ndigwitikira kwambararia mawaganu maria makuigagia ngoro thiini wa kigongona-ini. Ndigwitikira.
na tondu ni oi ni hitetwo mena yothe na yumaga ruhuho ni tini ndina bara niwe mena bara nawe Ngai wakwa mwathani wakwa hotithia na uhe umenyo na ugi nyitirire wira uyu nginya mwisho wa mahinda na wira uyu ndukuhotomio ndiri haha gwetha thahabu na fedha riria ndacibatara na riria wona ni batarite ni utumanaga no tumanaga ciena bata na ciena wira wa kuruta uguo wi Ngai na tondu ni uri hinya na ni uri hoti ni uri ngaringaga andu aya ukamera njira iria mekugera uhoro-ini wa maruta mao ona ti kuhunjia wega niwe wathanaga uguo nani ndire na nganja ni ngurugamia wira waku uri ukwenda Ngai ni ngurugamia wira waku uri ugwathana ni nguruta wira waku ukugocithie no guteithie thini kiendaga na etekwenda ndirabatara kwendwo ni aria tuciaranirwo nao ndirabatara kwendwo ni aria twitanitio nao ndirabatara kwendwo ni iguru rieru ona thi njeru ndirabatara kwendwo ni uthamaki wa Ngai uri utari hindi ucenjagia na ukagaruka ndirabatara kwendwo ni aria mari igweta ndiri ngwataniro nao ndirabatara kuyohania na aria mateteketie ona atia tari coki rimwe twikiritwo nao nie Ngai niwe ndirabatara muriithi mwega niwe ndirabatara na niho hakinyire arutwo aku magikuria ni twatigire maundu manene ni twatigire andu aitu ni twanyararirwo ni family citu tukarihwo ki ni kiuria kirito na kiaruo tondu ni ndikionete muthenya barigici ni nyonete undu uyu kihinga ni nyonete undu uyu gikinyanira utigagwo wi wiki weru-ini ta kamute keng'ang'itie weru-ini no ngakena na ngakugoca tondu we nowe Ngai mwene weru we nowe Ngai mwene faraganya kuria kwaraganu muno na we nowe Ngai mwene kuria kururu uguo guothe gutiri kundu utangikaria mundu waku guothe gutiri utangirutira wira na hothe weru-ini kana kundu kururu gutiri kundu utangigocithiria ni nyonete uguo Ngai ni utumite uira wakwa nenehe ngoro-ini ino ona ni utumite meciria makwa mandanduke wira-ini waku ni thengio ni kunjuhigia ni thengio ni kunduta muthenya na utuku ni thengio Ngai ni thengio muriithi mwega ni thengio Jesu kigongona kiama titheru we wi Ngai kirindi gia thi no kiage gugutaukwo andu aria mohigirire maundu-ini no mage gugutaukwo andu aria mari hinya no mage gugutaukwo no ni ni gutaukitwo na ngamenya wi Ngai na ngetikia Jesu Kristo ni muru wa Ngai uria wi iguru muno na ngetikia ikarite guoko-ini kurio kwa Ngai agituthaithanirira ndukairio ngoro ni ithui muru wa Ngai uria wi iguru muno ndukae kuirio ngoro ni ni ndukae kurwo ni hinya ugithaithanirira no ugithaithanirira kanitha uyu waku ni ndaguthaitha muno Jesu Kristo we wikarite guoko-ini kurio kwa Ngai we utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga titheru we wi Ngai titheru we wi Ngai titheru we wi Ngai titheru we wi Ngai titheru we wi Ngai
Ti-itherũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwĩinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru, na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai, ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai, ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai, ici irongoragio kwa gonaragũri ti Ngai. Ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũkwĩhokete, nĩ njĩkĩrĩte ũira, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩathĩ, no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku. Nĩ nyonete ti-itherũ wĩ Ngai. Nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya, nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya, na ũkahe meciria makwa hinya, nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme. Korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara niĩ ndingĩkuma thutha, korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku niĩ ndingĩkuma thutha, no tondũ nĩ ũmarũagĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, na nĩ ũmahotanagĩra na ũkamanyita guoko na ũkamatongoria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ ndanyiha na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ hinya na ũhoti, we ũikaraga igũrũ mũno, we wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ti-itherũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno, nĩ kĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno, nĩ morotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ, no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte, nĩwe ũmetĩte. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte, nĩwe ũmathurĩte. Ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku, ritũhia meciria mao na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ, na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ na mahe gĩkeno na gũkĩhotanu
kihumba na thumbi kinyururi giothe kinyururiti andu aya Jehova oreke mahumbo thumbi muthenya barigici kirindi gikionagira aya matiko makaburi-ini hinya na uhoti waku utonekanite iguru riao nima we niwe Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga ni wega ni tondu wa kwaraniria nanie Ngai kigongona kia matu-ini ati andu ni mekugeria gutindikwo no matietindikika wanyania urito wa mugogo ati toria mugogo toyagwo na guoko kumwe uguo niguo ngoro cia andu aya itari wajira toria rwaro rwa ihiga rutangienyurwo na moko uguo niguo ngoro cia andu aya itangienyurwo ni wangegia muno na wamakia muno kunyonia ngoro ici niwe ucinyitiriire meciria maya niwe umanyitiriire Ngai na niwendete kirindi giki wajira toria mugota tindikikaga na moko toria rwaro rwa ihiga rutenyuragwo na moko uguo niguo andu aya matangienyuka na noguo matangimomorwo ni thengio Ngai kieha naruo ruria rwi ngoro-ini yakwa rwa kanitha waku ni thengio ni kuruthengia kunyonia niwe mahandite na niwe marugamitie ati na niwe utumite marituhe urito itanaerewa no ni tondu niwe uhuragia maundu maria me hitho-ini ngagutia na ngakumia ritwa riaku urito wa mugogo we niwe uwi urito wa rwaro rwa ihiga we niwe uwi no ni ndagutia muno Ngai kigongona kiama ni kungolfamira ihoya riria ngoretwo nario andu ni mambagiriria rugendo makahutha ngoro andu ni mambagiriria rugendo makahutha meciria andu ni mambagiriria rugendo makanoga na tithua mbere kwambiriria tukanoga na ti kwenda mwathani ni tondu na wina arutu aku kuria kirima iguru mahinda maku makuhiriria na makinya wamerire ni uyi ngoro ni irenda titheru wamerire ni uyi ngoro ni irenda no mwire nduri na hinya ririkana miri no ni riumba ririkana miri no tuhete ni tiri tu niyo twitiaga nayo ni tiri twitiaga naguo no ni ngugutia we Ngai wa iguru tondu uyu mwiri watorania thi mwiri waturania muhuro wa riwa ni tugaturania nawe miaka itari muthia Ngai wi Ngai Jehova ni ndagutia Jehova ni ndakwambararia musayo munene uri urari ngoro-ini yakwa thiini ni thengio ni kunduta na uhoro wa rwaro rwa ihiga ni thengio ni kunduta na uhoro wa mugogo ni thengio mwathani ni thengio Ngai ituria wega waku reke rikinyirire atumia aya na thuri na anake na iritu ona ciana nyinyi reke marituhio ni kiugo na umenyo waku uguo saitani ndehota gutwikania thiini wao ni thengio Ngai na nie ta muriithi na ta ndungata na ngombo ya wira waku ndakwira ni thengio ni tondu wa ugurio ni thengio ni tondu wa cioneki ni thengio ni tondu wa kwaga gukira Ngai ungikira rugendo ru no rurituhe ungiaga kwaria no ungiaga kwiguuria rugendo ru no rugie hinya no ni thengio Ngai ni thengio mwathani ni thengio Jesu mwega ndeiga hariwe menyete we niwe uhotani wakwa menyete we niwe hinya wakwa menyete we niwe Ngai uria nyendete na ndiri Ngai ungi nguinamirira
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Na marumirirwo aria mari ngoro uthu makindegenia Musa Jehova maringie rũĩ magicoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kana Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩmakenire mũno. Danieli aikio irima-rĩ na mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra ndwothe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayo wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na ngakena nĩ kũmenya nĩ ũthurwo thurĩtwo na ngakorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, ngamenya nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo na ngehokerwo kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai witũ mũtũũra muoyo. Na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩna hinya na ũhoti mũingĩ mũno wa kwanĩrĩra na kuga Jesũ na Mwathani, na gũkararia mĩhianano yothe na gũkararia ngai ciothe cia Baali. Wĩ karibu sana ũrĩ o harĩa ũrĩ, arĩa tũrĩ nao na arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, o matũũra marĩa mothe tũranyitĩkana. Ngai witũ aromũririkana na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Thayo wa Ngai nĩ mwega na gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩega. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakwambararia mũno Ngai na twakwĩnyihĩria. Nĩ twagũtũũgĩria mũno Jesũ witũ mũthamaki wa thamaki. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ njũĩ wĩ Ngai na wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake, wĩ Ngai ũtahotagwo nĩ mbaara, wĩ Ngai mũigua-tha na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku Ngai. Ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, nĩwe ũheanĩte. Wĩra ũyũ nĩwe ũũnengeranĩte. Ndeithia na ũhotithie na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũruta wĩra ũyũ. Twĩ hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku ayo tũgomithanĩtie rũcinĩ rũrũ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũririkana. Ĩtĩkĩra gũtũrũwĩrĩra na gũtwarana na ithuĩ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthamaki wa thamaki gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ na ũhotani mũingĩ. Ririkana Jesũ kĩgongona gĩtheru. We nĩwe mũtorania, we nĩwe mũhotani na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai iria iratungatwo tũburi-inĩ ti Ngai. Ngai iria iratungatwo rungu rwa iria ti Ngai. Ngai iria irutagĩrwo magongona Ngai itathiaga, Ngai itaiguaga, Ngai itahihagia ti Ngai. Ona ciakwo ci cia mahiga, ciakwo ci cia mĩtĩ, ona ciakĩtwo ci cia fiber ti Ngai. Jesũ mũnene wa nene, we nĩwe Ngai mũtũũra muoyo, na we nĩwe mũigua-tha na mwĩhokeku. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Ndagũtũũgĩria mũno we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We Ngai mwĩhokeku, we Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia hinya na ũtugi waku
Jehova na itukinyereire twarana na ithuĩ Mwathani Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ tuonete ũtugi waku. Theria meciria maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ nigetha tũhote kwanĩrĩra mũno na kuga we nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tuge nĩ ũtoranĩtie thĩ na ũgatorania igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ũtungata wothe ingĩtungata mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Hĩa taũku na ũhe ũgitĩri mũnene, ũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũndũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũrũĩrĩre athuri na atumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na anake na airĩtu na ciana. Twĩiga harĩwe rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru. Ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ, tũhe ciugo njega ciumanĩte na kũrĩwe, kũgerera Roho Mũtheru wa Ngai atũrute na atũthomithie, na nĩ tũgũkena na nĩ tũgwathĩka. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai aikare hamwe na ithuĩ na Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime mũno. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 14. Jeremia 14 twambĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere, no nĩ twahĩtũkĩire ũguo. Rĩu nĩ gũthoma tũgũthoma Jeremia 14 kamũra-inĩ ka mbere nigetha tuthiĩ na mbere. No nĩ ngwendaga kwamba tũkorwo na reference ya kamũra-inĩ ga kana. Jeremia ĩno 14 kamũra-inĩ ga kana rĩ, nigetha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 14 wega rĩ, nĩ ngwendaga tũkorwo na reference ya Jeremia 14 verse 4. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ningĩ acimbi mĩgũnda nĩ aconoku, onao na makehumba mĩtwe nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri watũkangĩte, nĩ gũkorwo gũtirĩ mbura yurĩte bũrũri ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga kwaria ũhoro wa gũconoka, thoni. Ngwendaga kwaria ũhoro wa riũa rĩrĩa rĩkwaragĩra mũtũrĩre-inĩ waku ũgaconoka. Nĩ kũrĩ riũa rĩaragĩra mũndũ rĩrĩa thoni. Mũgũnda ũyũ waku wa ngoro ĩno yaku nĩ ũconokaga ũngĩarĩrwo nĩ riũa rĩa gũconorithio. Bwana asifiwe sana. Tajira nĩ hawanathiĩ ũgaconorwo, nĩ hawanathiĩ ũkaingatwo, nĩ hawanathiĩ ũgekwo ũũru. Maandĩko nĩ matwarĩirie magatwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩgetwo nĩ mũndũ handũ rĩ, Bwana asifiwe sana, ndũkanathiĩ gũikarĩra itĩ iria cia harĩa mbere. Ndũkanaikarĩra itĩ iria cia VIP kana cia ageni a gĩtĩo. Maandĩko nĩ matũgirĩtie, no ithuĩ nĩcio twendaga, ithuĩ nĩcio tũteng'agĩrĩra, tondũ atĩ no hoke mũndũ ũngĩ mũtĩĩkanu gũgũkĩra, mũndũ ihinda rĩake rĩa gũconorithio rĩtakinyĩte, ũnene-inĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo kana gĩtĩ-inĩ kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo. Atĩ mwene iruga akuona gũkwĩra we, mwarĩ wa maitũ,
mũrũ wa maitũ ndona ene gĩtĩ gĩkĩ ta makinya ene itĩ ici rĩ ũrona ciarĩtwo itambaya nĩ makinya ĩ coka na harĩa thutha ũthi wĩyethere gĩtĩ gĩaku ho. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ arĩa mekũigĩirwo itĩ ici tiwe, we nĩwe wĩrehire haha mbere. Ngai nĩatũteithie mũno. Kũndũ kũingĩ nĩtwanakora tũgĩconoka. Kũndũ kũingĩ nĩtwanakora tũgĩconoka nĩ tondũ wa ithuĩ kwaga gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na kũndũ kũngĩ nĩtwanakora tũgĩconoka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matumĩte na thutha, na nĩ tondũ wa mbara iria tũragerera thĩinĩ wacio. Gĩconoko gĩa gwĩtwara mbere kĩu Ngai ndaingagĩrĩra tondũ nĩ gĩa kwaga ũũgĩ na ũmenyo. No gĩconoko gĩa gũconorwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe, Ngai nĩaingagĩrĩra na nĩkĩaingĩrĩire gĩconoko kĩa mũriũ akĩmwĩtĩkĩria aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ gĩconoko kĩrĩa ekirwo mũhuro wa riũa, nĩ thoni iria agereirio thĩinĩ wacio mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ wanekora wĩ hatĩka-inĩ ũgĩconorwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Wanekora wĩ hatĩka-inĩ ũgĩconorwo nĩ tondũ wa ũini na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Wanekora wĩ hatĩka-inĩ ũgĩconorwo nĩ tondũ wa kũhunjia na gũtungata. Wanaconorwo nginya ona nĩ andũ marĩa hakuhĩ nawe mũno. Ĩta Ngai gĩconoko-inĩ kĩu. Mũriũ aconorithirio nĩ kĩgongona. Ndiũĩ kana nĩũmenyaga Jesu Kristo aconorithirio nĩ athĩnjĩri Ngai. Aconorithirio nĩ arĩa a thiritũ yao, arĩa angĩokire mamũnyite ũgeni, mamũige kanitha-inĩ, mamũtue obacia, mamũtue presbyter, mamũtue bishofu, makĩona mũndũ wa gũka gũthũkia na kũgarũra mawatho mao ma ũndini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ wanaconorithio nĩ arata aku, wanaconorithio nĩ ciana ciaku, wanaconorithio nĩ andũ arĩa mũwaine mũno, wanaconorithio nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe mũno. Onawe wakirwo gũkaigua na andũ acio nĩ manjonora. Ciana icio nĩ cianduta nguo, andũ acio nĩ manjonora. Nĩ ndathinĩkanio mũno, nĩ ndekwo maũndũ ma thoni. Nĩgetha ũtũranie, Ngai arũthagĩrĩria ngoro. Hĩndĩ ĩno yaku ya gũconorwo, oha rũrĩmĩ rwaku. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩno yaku ya kũnyararwo na gwĩkwo maũndũ ma ruo, kirĩrĩria. Ĩtĩkĩra gũkirĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na nĩ ũgũtoria. Na rwarĩ rũgendo rũritũ mũno. Gũtirĩ kũndũ ndatungatire na mathĩna maingĩ ta Ndondora. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ndahoeire kairĩtu gagĩkua karwarĩte meningitis, na andũ moĩ ndakahoera nĩgekũhona. Wĩtĩkio ũcio warĩ igũrũ, tondũ ndahoeire andũ aingĩ na makahona. Rĩu ndakinya thibitarĩ kũrĩa gakomete Kenyatta,
Kiigua thiini wakwa ndirĩ na breakthrough ya mahoya. No ngihoya ri nĩ ndaiguithĩkire nĩ kahoru. No ndiendire kwĩra andũ aya nĩ gakuĩte tondũ ndakinyire kuo gakuĩte. Sister yake na endagia kĩrabu gĩetagwo Mahuti-inĩ Kariobangi South, Kariobangi akahau. Okire na ile tũrĩa mendagia nao mahũre pastor ya ũrahoire sister vale yale ndito nao. Mũirĩtu ũmwe mendagia kĩrabu nake akĩmũria atĩrĩrĩ, ĩtanjĩra atĩrĩrĩ ng'ania atĩ tũgũka gwĩka atĩa? Ũyũ rĩ arahoire mũirĩtu witũ arakua, ũguo nĩwe ũramũragire. Hĩ hĩndĩ no ũguo ndonire supportetwo nĩ kanitha. Kanitha kiugo na agĩkinya rĩ nĩ akuĩte. To riboti ya ndagĩtarĩ roiga akuĩte thaa 6:15. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndakinyĩte kuo thaa 7 na ndagĩka 45. Itigĩtie ndagĩka nyinyi mũno. Na agĩũka marĩa rĩu kanitha-inĩ, kwa jamaa tũkorire kanitha-inĩ, makiuga nĩ oime. Angĩhoera atĩa arĩa angĩ makahona akarega kũhoera my sister akahona. Rĩu niĩ ndiathiĩte kũ. Gĩconoko nĩ kĩharagĩrĩrio ona gĩgĩa gũkũnina we. Kĩharagĩrĩrio gĩgĩa gũkuorota gĩgũikia irima ũthikwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndoneire airĩtu makĩnyua thigara hau kũu kanitha-inĩ, ndionete angĩ. Marĩ atandatũ acio mangĩanyitire, alafu marĩ atungu erũ wanyita karũgano kau. Iboko iria mahũrĩtwo kũu nĩ wocimenire. No tũkĩona nĩ depression yanyitire sister yake, tondũ thutha ũcio nĩ agĩcokirie agĩũka na akĩhera mũno na akĩhonoka. Akĩnjĩra nĩ kũmaka ndamakire, alafu tũtietĩkĩtie, ithuĩ tũtietĩkĩtie no ũhoere mũndũ age kũhona. Ngĩmera niĩ ti niĩ honanagia. Bwana asifiwe sana. Ti niĩ, ona ndirĩ ndageria kũhonia mũndũ tondũ ndingĩhota. Na nĩ ihinda rĩkoragwo Ngai athĩrĩirie rĩa mũndũ ũcio gũkĩra. Na namenya mbara ya atumia ũrĩa ĩ njũru we ekũruta karatũ ka mũkanya mbĩri gũkanya nako. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ mwarũaga na iratũ cia mĩkanye no kũinamĩrĩra. Mendagia thamaki hau no wahanyita hau George Kiari. Bwana asifiwe. Thamaki nene mũno, wendagirie thamaki igana ũguo. Ngai nĩ arĩ tha. Gĩconoko kĩrĩa kĩharĩrĩirio igũrũ rĩaku, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Thiĩ na mbere na gũcimba mũgũnda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ũkĩgeria gũconorithĩrio mũgũnda-inĩ ũcio, ndũkae kuogomia icembe, ndũkae kuogomia meciria maku, ndũkae gũte mwerekera. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo mwarũaga na iratũ cia mĩkanye nĩguo ciarĩ fashion. Ũguo nĩ kũruta na menye tũngĩ twakorwo tũthirĩte tũkainama, ũguo he kamũcumarĩ gacomokaga haha ũguo. Gakũgũtha haha gako. Na tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ. Ndiĩ kana nĩ wamenya mbara ya atumia makĩhũra mũndũrũme nĩ mbara ya irimũ. Na ndirĩ na mbara, nĩ kwaria tũraria andũ a Ngai. Mbara ya mũtumia
ya atumia manyitanite makihura mundurume ni bara ya irimu. Bwana asifiwe sana. Ni ta bara ya mukanjwa nyititwo ni huka. Ni wanyita bara iyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ndũgatũconore mĩgũnda-inĩ ĩno. Ngai ndũgatũconore wĩra-inĩ ũyũ. Ndũkanae kũnjonora. Wanagirĩrĩria thoni nyingĩ. No ihoya rĩakwa ona rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ndũkanae kũnjonora wĩra-inĩ waku. Ngai ndakanae gũgũconora mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, no tungata-inĩ waku. Ngai ndakanae gũgũconora. Ngai ndakanae gũgũconora harĩ igongona rĩothe wanaruta. Ngai ndakanae gũgũconora. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakanareke ũconoke. Wĩra wothe wanaruta, Ngai ndakanareke ũconoke. Ngendo ciothe wanathiĩ, Ngai wakwa mwathani wakwa ndakanareke ũconoke. Ciringi wanaruta, Ngai ndakanareke ũconoke. Bwana asifiwe sana. Thiĩ na mbere na kũrĩma mũgũnda ũrĩa wagĩrĩire. Ndũkanamake nĩ arĩa marakũbangĩra ũũru. Ndũkanamake nĩ arĩa maracururia mbica yaku kana rĩtwa rĩaku makarĩandĩka na capital letter, tondũ nĩguo andũ rĩu maraninwo na njĩra hũthũ. Makarangĩrĩria rĩtwa rĩaku firstly. Mbica yaku makamĩigagĩrĩra moko magĩkũhoyagĩra gũthira. Ndũkanamake nĩ acio marenda ũconoke. Igũrũ rĩtigũconora tondũ nĩrĩo rĩgwĩtĩte. Ndũkanamake nĩ acio mendaga gũgũconora maiyĩte nguo ciaku magagũtarũranga. Nĩwe matarũranga makandĩka rĩtwa rĩa nĩ wĩra wa tũhũ mararuta. We ndũngĩrogeka na ndũngĩoneka, na ndũngĩonekana na ndũkonekana, na ciothe ciaku itikonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ ndikuonekana. Ndikuonekana na ndikũnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkanetĩkĩre gũconoka. Nawe ndũkanatigithĩrie kũruta wĩra nĩ gwĩtigĩra thoni. Ndũkanetigĩre kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ mwathani, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkanetigĩre kwanĩrĩra na uge Jesũ nĩ mwathani. Ndũkanaconoke. Thoni nĩ nyingĩ twanageria kũhumbwo na gũtindĩkĩrĩria, tondũ ingĩ ti citũ. Thoni itikoragwo ci ciaku. Thoni itikoragwo ci ciaku. Nĩ Saitani ũcioyaga akenda gũkũhumba, no ti ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thoni nĩ cia ndaimono na icoke na kũrĩa ciumĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thũ ici nengeretwo thoni ciaku ikuĩte na mbakũri, ingĩ igakua na iciko, ingĩ igakua na nguo. Ndũkamake, ndwĩconoka, na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndegũtũconora. Ariũ na arĩ ithe witũ, kĩrĩa tũtegwĩka, tũtigũtigithĩria kũrĩma mũgũnda ũyũ wa Ngai. Tũtigũtigithĩria kũhe andũ ũhoro ũrĩa mwega. Tũtigũtigithĩria kuga Jesũ nĩ mũthamaki na nĩ mũrũ wa Ngai. Tũtigũconoka. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ ahumbaga ciana ciaku thoni ikũrehere. Ndũkae gũconorwo nĩ mwana na ndũkae kũmaka. Ngai arokũgitĩra na Ngai arokũmenyerera. Bwana asifiwe sana. Mwathani acibie na arutia wĩra waku, acibie mĩgũnda na arutia wĩra waku nĩ aconoku.
nĩ tondũ wa thoni cia kũrehererio nĩ ndaimono, nĩ tondũ wa thoni cia kũrehererio nĩ Saitani. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Tũtikae gũconoka. Ndũgũconoka ũtungata-inĩ ũrĩa ũratungata. Ndũgũconoka biacara-inĩ ĩrĩa ũraruta. Thoni cietereire cio nĩ ũkĩhinga wĩra ũcio, ndwĩũhinga. Thoni cietereire cio nĩ ũkĩaga kũrĩkia mwaka ũcio, ũkũwambĩrĩria thĩ no wambatie ũrĩkie. Thũ ciĩroreire tondũ Ngai ndegũgũconora. Mwathani arogocwo. Thoni cietereire ũhumbwo thoni ya gũtahwo indo, mĩgũnda na nyũmba na ngari. Ndũgũtahwo na tũtigũtahwo indo citũ nĩ mathirĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũgũconorwo nĩ thũ. Na Saitani endaga gũgũconora rĩrĩa wĩ climax. Na ndetigagĩra. Saitani ndetigagĩra. Etigĩrĩte o Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No we Saitani ndagwĩtigagĩra. Bwana asifiwe sana. Kotarona akĩgendera mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũgwĩtwo Joshua. Arenda kũmũconora hĩndĩ ya gĩathĩ nĩguo aroka na thoni ciake ahumbĩte. Akoiga ũrĩa nĩ arĩ gakuo keho ke magigi gakoragwo nja geke. Saitani ũguo nĩguo atariĩ. Kotarona akĩenda gũconora ũthingu wa Iburahĩmu gũgaciarwo Ismaili. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anenda gũconora ndungata nyingĩ cia Ngai, to we na to niĩ. No igũrũ rĩgatũhotanĩra. Ngai ndũkareke tũconoke wĩra-inĩ ũyũ. Ndũkareke njonoke wĩra-inĩ ũyũ. Ndũkareke andũ maconoke wĩra-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Ũtungata-inĩ ũyũ waku Mwathani niĩ ndigũconoka. Ndigũtigithĩria gũcimba mũgũnda. Ndigũtigithĩria kũrĩma. Ndigũtigithĩria kuga Jesũ nĩ Mwathani na nĩ Mũrũ wa Ngai. Ona korwo andũ aingĩ nĩ magaga kũringĩrwo kĩama, makona ta matarahoya Ngai ũrĩa we. Ũcio nĩ roho wa thoni ũkoragwo ũgĩgũcema. Ti kuga tondũ nĩ wehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 na magongona ndũkũingĩra igeranio-inĩ. Nĩ ũkũingĩra kĩgeranio-inĩ. No kĩrĩa Ngai ategwĩka ndereka ũconoke. Ngoro yaku yahotana na meciria maku mahotana, nĩ ũgũconfirmwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndũgũconoka mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ndũgũconoka ũtungata-inĩ ũcio Ngai akũhete. Ndũgũconoka wĩra-inĩ ũcio Ngai akũhete. Ndũgũconoka. Ona andũ mangĩgũthekerera ũkĩruta biacara ĩyo makĩona tarĩ ya ũrimũ, ndũgũconoka thĩinĩ wayo. Ndũgũconoka ũtungata-inĩ ũcio Ngai akwĩhokeire. Ndũgũconoka project-inĩ iria ciothe wambĩrĩirie, ndũgũconoka thĩinĩ wacio. Ngai ndũkareke njonoke project-inĩ iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio. Ndũkareke andũ maconoke project-inĩ iria ciothe me thĩinĩ wacio. Ndũkae gũkua ngoro nĩ ũndũ. Mwathani arogocwo. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, twagũthaitha ndũkareke tũconoke wĩra-inĩ waku. Ndũkanareke njonoke ũtungata-inĩ ũyũ Ngai. Ndũkananjagĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Ona ndũkananjagĩra indo cia kũruta wĩra waku. Ndũkananjagĩre mbeca cia kũruta wĩra waku. Na ndũkanage gũkorwo ho wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Koragwo ho wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkanaconore athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndũkamaconore ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai ndũkareke andũ aya maconoke o magĩcimbaga mũgũnda.
ndukareke thoni makinyirire we mwene thayu na mwene gikeno Jehova tuhe ugi wa ngoro tuhe umenyo na utauku nigetha tutikae guconoka mawira-ini maria mothe turaruta tutongorie mwathani na umiririe ngoro citu na meciria maitu ni twakwenyihiria muno we mwene uhoti ni njui maritwa maitu ni manikitwo ni njui maritwa maitu ni magwete ni njui maritwa maitu ni marangiriirio thi ni njui nguo citu ni njie na ikaneanwo ni njui mbica citu ni ndute na igaturaturwo marima na tondu ni wonanitio ndu uyu Ngai tutiguconoka ithui nie ndiguconoka kirindi giki unengerete gitiguconoka thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru andu aya matiguconoka mwene uhoti na mwene thayu na mwene uhotani na mwene riri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi Ngai ni twarega twiga tutiguconoka handa thayu thiini witu handa gikeno thiini witu Ngai wana tugiririria thoni nyingi wana tuhotanira gatagati-ini ga thoni nyingi wana tuikaria maruo-ini maingi uguo wi Ngai ni twakwambararia ni tui ni uhotanagira andu aku Ngai wana njikaria na wana nduirira kungi ndanoimira ngarigwo ndoimira atia kungi ndanagerera ngoimira ngarigwo ngereire ku na tondu wi Ngai na wi mwene hinya na wi mwene uhoti wanagiria maitho makwa maithori ngoro ino yakwa yanatitikanio kameaura mwiri wakwa wanakana ta mwaki ukauhoria ni tondu wa kugiria njonoke kiugo-ini giaku ndukanareke njonoke kiugo-ini giaku ndukanareke athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi maconoke kiugo-ini giaku ndukanareke mambagiririe maundu magathatira gatagati matiguconoka thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni ndarega tutiguconoka na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti Jehova turuirire na tondu we niwe Ngai uria twendete ni twiganira hamwe na twarega twiga tutiguconoka ithui ni twarega thoni cia ndaimono na aria marenda tuconoke aria moimagaritie thoni maciikirite ibeti-ini ciao aria moimagaritie thoni maciikirite nene-ini ciao nio meguconoka ithui tutiguconoka thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru muthamaki wa thamaki aria matukanjagira maundu maitu aria mendaga kuonania ni wogi na nio mena hinya aria metuaga ari na rithe witu na tio utungata-ini uyu tutigithukanie nao to tutiguconoka na nie ndiguconoka kigongona-ini giaku ndiguconoka kigongona-ini giki gia Theophilus TV ndiguconoka thoni iria iharĩrĩirio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame Jehova ndiguconoka thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndakanja giconoko giothe kiria giathiriirio thiini wakwa kiria giathiriirio thiini wa wĩra-ini uyu kiria giathiriirio tungata-ini uyu ndiguconoka na gutirio no mo guconoka na tondu ni uri tha na ni uri uhoti tutietigithiria kurima mugunda tutietigithiria kuga wi Ngai no andu aku matiguconoka andu ana manenda guconorwo mawira-ini mao manenda guconorwo biacara-ini ciao manokirirwo micii-ini yao makienda maconorwo no ni ngugutia we Ngai wa iguru tondu ndukureka maconoke ndukureka tuconoke Ngai thegio Jesu kigongona kiama andu aya manambiriria ma project twanambiriria project mwathani cia miako na cia kugura migunda ndukareke tuconoke project-ini ici tondu witagwo Ngai heana indo moko-ini maitu heana mbeca thahabu na fedha ni ciaku nigetha tutikae guconorwo gatagati-ini ka mawira maria tuhaririirie tutikwaga kurima migunda ino tutikwaga kuruta wira uria wi waku tutiguconoka ithui aria mendaga tuconoke na aria mendaga gutuconora Jehova twariria migambo ino iriera-ini tuiga tutiguconoka na tutiguconorwo ithui
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũrekagĩrĩria ndũmĩrĩri ya andũ aku ĩrĩa ũrenda maigue na manyite, na tondũ ti niĩ ngoragwo ndĩmĩharĩrĩirie nĩwe, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno. Nĩ yarĩria meciria makwa na yarĩria ngoro yakwa, ona yarĩria mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ndamĩarĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩkwĩra tũtigũconoka na ndũkareke tũconoke. Na ithuĩ mũthamaki wa thamaki tũtiĩtigithĩria kuga wĩ Ngai, tũtiĩtigithĩria kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru, tũtiĩtigithĩria kuga nĩ ũrĩ ũhoti, tũtiĩtigithĩria kuga nĩ ũrĩ hinya, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru. Ndiĩtigithĩria kũhunjia na kwanĩrĩra na kuga andũ merire ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndiĩtigithĩria kuga na kwanĩrĩra nĩ nduĩte matua mega na marumu ma kwambararia Ngai ũyũ na gũtũra ndungatĩte Ngai ũyũ. Ndeithia onakorwo ndiĩkaga wega mũtheri na ndigũkenagia, nĩ ũiragio ngoro nĩ mawĩhia na mawaganu makwa, ndũkanareke njonoke wĩra-inĩ waku. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndũkanareke athuri aya maconoke, ndũkanareke atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi maconoke wĩra-inĩ waku Ngai. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, ndũkae gũtũconora, ũtonga-inĩ ndũkae gũtũconora, indo-inĩ ndũkae gũtũconora, ũtungata-inĩ ndũkae gũtũconora, tondũ indo iria ũgũtũrathima nacio nĩcio tũkũnyitĩrĩra wĩra waku nacio, nĩcio tũkũruta wĩra ũyũ nacio. Thengiũ Mwathani, ndũgatũconore biacara-inĩ, ndũgatũconore mawĩra-inĩ marĩa twandĩkĩtwo, ndũgatũconore ũrĩmi-inĩ witũ, ndũgatũconore riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, ndũkae gũconora andũ aya maingĩraga namba-inĩ ici ciakwa cia thimũ, aya maingĩraga akaunti namba-inĩ, aya maingĩraga paybill namba-inĩ, ndũkae kũmaconora. Jehova, maingĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndũkae kũmaconora. Ngai ndũkae gũconora atumia aya, Ngai ndũkae gũconora athuri aya, Ngai ndũkae gũconora anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkae gũtũconora mwene ũhoti. Tũtigũconoka na tũtikũrĩra rĩngĩ, twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno. Roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo nĩ waku, roho wa ũtaũku nĩ waku, ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ thengiũ nĩ kũũrekereria kĩgongona-inĩ, nĩ thengiũ nĩ kũũrekereria meciria-inĩ maitũ, nĩ thengiũ nĩ gũtũhotanĩra mũrĩithi mwega. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũũgĩria mũno. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtekũreka tũconoke, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia na twanĩrĩra, twoiga tũtigũconoka na twoiga amen, amen, amen. Twarĩkanĩra twoiga tũtigũconoka. Ke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 14 kamũra-inĩ ka mbere. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia ĩkoniĩ kĩmera kĩrĩa kĩagĩte mbura. Bwana asifiwe sana. Juda nĩ kũgwatĩtwo nĩ kĩeha, nao andũ arĩa maikaragia ihingo ciakuo makahũa ngoro. Nĩ gũikara maikarĩte thĩ mehumbĩte nguo irĩ gĩko, nakĩo kĩrĩro kĩa Jerusalemu nĩ kĩambatu na igũrũ. Anene akuo nĩ marekagia ngombo ciao igatahe maĩ, nacio ciakinya ithima-inĩ ikaga maĩ, nacio igagĩcoka na ndigithũ ciacio cia gũtaha maĩ irĩ theri, igagĩconoka na ikehumba mĩtwe. Ningĩ acimbi mĩgũnda nĩ aconoku,
onao na makehumba mitwe ni undu wa uria bururi watukangite ni gukorwo gutire mbura yurite bururi ucio. Mwathani arogocwo. Ngai witu nitumwitikitie na ndekureka umagare ucoke uconokete. Ndekureka umagare ucoke utari kindu unyitete na moko maku. Anene nĩ marekagia ngombo cithi igatahe maĩ cigathi igakoraga ithima cia maĩ nĩ ciahũire cikainũka iconokete. Ithima nyingĩ nĩ ihũĩte mahinda marĩa tũrĩ. Andũ othe no maithori na andũ othe no kĩeha. Andũ nĩ mahingũraga mũrango wa biacara magatinda hau mũthenya mũgima matendetie. Tukae kũmaka, Ngai ndekũreka ũconoke. Mũndũ nĩ ahingũraga biacara yake, ũgakora ũrendia mbeca cia tigiti na mbiro ya kũrĩha nyũmba ĩyo ndĩrarĩhĩka wega, no nĩ ĩracoka ĩkarĩhĩka na mathirĩ marĩa wĩnamo matirarĩhĩka. Tiga kũmaka, Ngai witũ ndekũreka ũconoke. Nĩ kũrĩ ngombo iria Ngai akũhete na iria wandĩkĩte. Ona wacitũma ithi ikahang'e icokaga moko matheri. Ona wamatũma mathi makendie nguo online, ona wamatũma mathi makendie thimũ kũnakũ, macokaga maconokete. No we Ngai ndekũreka ũconoke. Mwathani arogocwo. Ithima cia maĩ nĩ hũu, njũĩ nĩ hũu, no Ngai ndekũreka ũconoke we, ona mahiũ maku Ngai ndereka makue nĩ nyota. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake nĩ gũconorithio na wĩra ũcio ũrutaga. Maica-inĩ maku ndũraconoka, tondũ kũrĩ ũrĩa Ngai witũ akũharĩrĩirie. Hĩndĩ ĩmwe Ngai nĩarekaga tũingĩre kĩgeranio-inĩ nĩgetha tũtikae kũriganĩrwo nĩ Ngai. Rĩmwe nĩ tũthitũragwo ta ngari iria ithitũragwo ikĩruruma nĩgetha ndũkae kuma kiugo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ Ngai ndekũreka ũconoke mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ kũrĩ metereire kuona ũgĩthira biũ, atĩ rĩu ũcio nĩ aratigire wĩra arakutwo na ndarĩ mũthuri na ndarĩ mũtumia reke tweterere athire. Nĩ mahingũrie maitho mone ũrĩa Ngai endete andũ ake na ũrĩa Ngai endaga gũtĩithia andũ arĩa mamũhoyaga na mana roho. Bwana asifiwe sana. Ndũgũconoka. Wĩra ũcio wambĩrĩirie maitho-inĩ ma andũ ũkũũrĩkia o maitho-inĩ ma andũ. Ũndũ ũcio wambĩrĩirie gwĩka gatagatĩ-inĩ ka andũ ũkũũrĩkia o makĩonagĩra na mũige Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Biacara yaku metagĩrĩra ĩhingwo ndĩhingwo, nĩ kuongerereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ wĩhokekete mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndereka ũconoke ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Ngai ndereka ũconoke njĩra-inĩ ona ĩrĩkũ, tondũ nĩ Ngai. Thũ ciĩharĩirie gũgũconorithia, narĩo igũrũ rĩharĩrĩirie gũgũtĩithia.
Hamani aharĩrĩirie gũconorithia Mordekai, narĩo igũrũ rĩaharĩrĩirie kwambararithia na gũtĩithia Mordekai. Mũbira nĩ ũgarũrũkanagwo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio mararara magĩthiũrũrũka nduka yaku na nyũmba yaku na makarara magĩikia mahiga igũrũ. Ũiguage na nyau nyingĩ mabati-inĩ. Marenda gũgũconora. Ndwĩconoka tondũ inainagio nĩ mĩhianano we. Mahoya moru matigũtũkinyĩrĩra. Mahoya matũimanĩte na kũrĩ Ngai ithuĩ matigũtũkoria mbara. Na tũtigũconoka. Tondũ twĩtĩkĩtie Ngai ũtahotagwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ night runners. Arĩa marogagwo ũtukũ magĩthiũrũka mĩgũnda menjaga na rĩtwa rĩaku marĩoete igũrũ. Ndũrĩ ũndũ ũgwĩkwo nĩ ũhoi wa mĩhianano. Ndũgũconoka. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Ngombo ciaku itigũconoka. Ona cioimagara gũthiĩ gũtaha maĩ, ona ciakora gĩthima nĩ kĩhũu, Ngai ndereka maconoke. Bwana asifiwe sana. Taririkana Musa agĩteithia airĩtu a Jethero kũnyuithia mbũri cia ithe maĩ. Ndaconokire. Taririkana Isaac akĩnyuithĩrio ndigiri ciake maĩ nĩ Rebeka. Ona ũmũthĩ Rebeka ndaconokire. Ona Isaac ndaconokire. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩegũtũma ũtuĩke mũndũ kũrĩ. Na thĩ nĩĩkũmenya na andũ anyu nĩmekũmenya na andũ arĩa makũrigicĩirie nĩmekũmenya. We wĩ mũndũ wa Ngai wamũrĩtwo nĩ Ngai. Ngai nĩegũgũtĩithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ egũgũtĩithia tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ egũgũtĩithia nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩro kĩrĩa rĩrĩte nĩ kĩambatu na nĩ gĩkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marenda gũconokio gĩtahwo ngari ĩyo kana nyũmba ĩyo yaku, kana mũgũnda ũcio waku ũkĩendio ũkĩhũrĩrwo ngengere. No ndũgũconoka nĩ ũndũ wa mathirĩ. Bwana asifiwe sana. Ndwĩconoka. Ona Saitani aharĩrĩria gĩconoko kĩhana atĩa, we ndũgũconoka. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mendaga ũtũũre ũrĩraga, no ũtũũre mainamagĩrĩra. Ndũkũinamĩrĩra andũ rĩngĩ. Ũthamaki wa kũinamĩrĩra andũ nĩ mũthiru. Inamĩrĩra ũthamaki ũrĩa wa gũtũũra wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na Ngai atũrathimĩre moko maya tũtikae gũconoka wĩra-inĩ wa ũtungata. Tũtikae gũconoka mawĩra-inĩ maitũ. Tũtikae gũconoka miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ. Ngai atũteithie mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Tũtigũconoka na gũtirĩ hĩndĩ Ngai ekũreka tũconoke. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Thĩinĩ wa Jeremia 14 verse 5. Iti-itherũ ona thwariga ĩciarĩire werũ-inĩ nĩĩteaga njaũ yayo nĩ ũndũ wa kwaga nyeki. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatandatũ. Ona cio njagĩ ikarũgama ithũngũri-inĩ iria irũng'ũrĩ ikehehaga ta mbwe, nacio ikora maitho nĩ ũndũ wa kwaga nyeki ya kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ici nĩ iconokaga hĩndĩ ya riũa.
Nyamũ ici nĩ ciagaga kĩndũ gĩa kũrĩa hĩndĩ ya riũa, nĩ ciagaga maĩ ma kũnyua hĩndĩ ya ng'aragu, nĩ irũgamaga rũng'ũrĩ-inĩ cing'etheire gĩthima-inĩ kĩrĩa inyuagĩra na twanonona bũrũri-inĩ. No Ngai anareka ciĩtirie nyota igatobora kamũira mbura ĩkura. Onawe nĩ ũgwĩtiria ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo, nĩ ũgwĩtiria ũru ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ngai nĩ ekũreka ũhotane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ona harĩa mawaganu maitũ meyonanĩtie na magatũcirithia rĩ, wĩrutanĩrie nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku kĩũmbe, we Jehova. Amu makuhutatĩra maitũ nĩ maingĩ mũno na nĩ tũkwĩhĩtie. Kwaya gũkorwo njũĩ ici cihũaga maĩ nĩ ũndũ wa kũhutatĩra Jehova. Makuhutatĩra maitũ nĩ maingĩ mũno Mwathani. Twanoima njĩra-inĩ ciaku Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona harĩa mawaganu maitũ meyonanĩtie, biũ mawaganu maitũ nĩ meyonanĩtie, Ngai ndũkareke tũconoke. Na magatũcirithia rĩ, wĩrutanĩrie nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku kĩũmbe. We Jehova, amu makuhutatĩra maitũ nĩ maingĩ mũno na nĩ tũkwĩhĩtie. Nĩ tũkũhutatagĩra rũcinĩ, nĩ tũkũhutatagĩra ranji. Ririkana tũtũrĩte mehia-inĩ, maũndũ-inĩ marĩa tũkũhutatagĩra nĩmo maingĩ. Mawathe maitũ nĩ maingĩ gũkĩra maũndũ marĩa twĩkaga mega. No ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani. Ona twakũhutatĩra nĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Ndũkae gũtũnina nĩ tondũ wa gũkũhutatĩra. Makuhutatĩra marĩa tũkũhutatagĩra nĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngiuga ndũrĩ na mehia nĩ kwĩhenia ũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũkũhutatagĩra Mwathani, tũkaingĩra ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, nĩ tũingĩraga ũici-inĩ, nĩ tũingĩraga roho-inĩ wa waganu, nĩ tũingĩraga ũiganĩrĩri-inĩ wa igenyo, nĩ twĩkoraga nĩ tũcumĩkĩire. Ngai nĩ twĩkoraga nĩ twagararire maathani maya maku mothe 10, tũgakũhutatĩra. No Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, tondũ nĩ ũrĩ thayũ, Jehova tũiguagĩre tha, tũrekagĩre Ngai ndagĩka na ithaa, tũiguagĩre tha na ũtwarane hamwe na ithuĩ, tũtwaranagĩrie mbara ciothe mũrĩithi mwega. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, mũthamaki wa athamaki, we Ngai mũrĩithi mwega, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ti-itherũ nĩ tũkũhutatagĩra na meciria maitũ, nĩ tũkũhutatagĩra na ngoro ici citũ igathugunda maũndũ ma waganu, nĩ tũkũhutatagĩra na mĩĩrĩ ĩno itũ, ti-itherũ na tũgakwĩhia mũno. No tũrĩ andũ aku, tũrekagĩra mawĩhia na mawaganu maitũ Mwathani. Jehova, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ manakũhutatĩra na njĩra nyingĩ.
Jehova andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ manoima njĩra-inĩ ciaku, ona niĩ ndanoima njĩra-inĩ ciaku. Nĩ twanairĩria mawaganu-inĩ, nĩ twanaũrĩra mawaganu-inĩ, no Ngai ndekera, no tũrekere tũthambie tũthere. Ti-itherũ kwĩ wĩra ũrutĩkĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno, nĩ tuonete tũgĩcenjia, nĩ tuonete mĩkĩre ya maũndũ, twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, ndakũnenehia mũno we mwene thayũ na mwene riri, we mwene ũhotani, we ũhotanaga thĩ ĩno yothe na ũkahotana matu-inĩ. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Ngai witũ, nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Jesũ witũ, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mwega rĩithia meciria maitũ, we mũrĩithi mwega rĩithia ngoro ici citũ, rĩithia ngoro ĩno yakwa Mwathani, rĩithia mwĩrĩ ũyũ wakwa rĩwe Ngai. Ngai honokia, honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nini, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Jehova twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkũinamĩrĩra tũkiuga wĩ mũtheru, na nĩ twatua matua tũiga tũtigũconoka. Ithuĩ tũtigũconorithia wĩra waku Ngai, tũtikwagithia wĩra waku kĩene na gĩtĩo, nĩ tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku Ngai. Twakwambararia mũno na tũiga wĩ mũtheru, twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra ndũkae kũrora mahutata marĩa tũkũhutatagĩra, maita marĩa tumaga njĩra-inĩ ciaku ndũkae gũtara. Jehova tũiguĩrĩre tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, nĩ ihinda rĩega rĩa kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndua kĩũmbe kĩerũ, honokia. Ũngĩenda rĩ, njiguĩrĩra tha na ũthare gĩkuũ-inĩ kĩa mehia na mawaganu, wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ gũtũkũra na gũtũthura na gũtwamũra na gũtũhonokia. Aya mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Jehova, ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha atũrĩa marutĩte na mathomithĩtie maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno na me thiri-inĩ mũno, mothamaki wa gũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ arokũrathima ũkiuga ameni, na wĩtĩkie wĩ muohore, na wĩtĩkie nĩ wahonoka, na ndũkũigua thĩna kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ mathaithana-inĩ make, gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wake. Ngai atũhe ihinda rĩu tuge nĩ mũtheru, na ithuĩ nĩ twamenya tũtigũconoka, nĩ twamenya tũtiĩconorwo, ona twagerera ruo-inĩ rũtiĩtũnina, tũtiĩharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndamwendithĩria mahinda mega mena Ngai, mena ũhotani wa Ngai, mena gĩkeno kĩa Ngai, na ũgĩe na ũtugi wa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa nawe na ĩroikara nawe, ũrogĩa na hinya na ũrogĩa na ũtugi wa Ngai. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Shalom, shalom, shalom.